Good. Igatho cia mwanya muno makiri na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inooro TV makinya mathaa maria ngwiraga ni matabarira ya wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjoria na mbe mweng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi ngucerete thiini wa itura ritagwo ria Komarok guku mucii munene wa Nairobi tucemanie na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na uria ekaga. Namba yaku SMS ni 22488 haria Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Reke nyingire kuo nigetha tukianaria hamwe nake. Asante. Karibu sana thiini wa session ya Inooro TV guku ni tukiendete ageni muno makiria tukwambirira na kumenya hihi ritwa riaku ugitagwo atia na nikio gikaga thiini wa muturire. Njitagwo Evanson Rwara wa Kahoro na nie njuge mwanzirishi hamwe na my wife mwanzirishi wa Tendacare Junior Academy na no nie ngikoragwo ndi munyitiriri munene ndi mwarimu by training ndathomeire kothi ya warimu business studies University of Nairobi na wira ucio niguo ngikoretwo ngiruta tukoretwo tugitwarithia wira uyu wa cukuru miaka 25 kuma mwaka wa 1996. Right, muthuriti Evanson no nyende gutaukirwo uria wahotire kuma mwandikwo murutani wa kwandikwo cukuru-ini cia andu nginya kuhota gutuika riu wina thukuru waku uraramata we kiumbe. Njuga kioneki kia gukorwo ndi na cukuru kana ngirugamirira wira wa cukuru ni kioneki ndari nakio kuma tene tondu wa mathina maria ndagereire nie mwenyewe ndi murutwo ndanjiriirie cukuru itadiete kirathi kira riu kiretwo PP1 na PP2 na mwari wa maitu na muru wa ithe witu magithie cukuru na ni mathomete kirathi kiu kia nathari twerirwo baba augire onawe marumirire ngikianjia na ndakorirwo na mathina maingi muno na ndacokire gutuika wa kwiririria gukorwo na ugaruruku thiini wa mathomo kana co-influence muthomithirie ni undu wa mathina macio ndagereire makuhurwo ni arimu kwaga kuthomithio na wendo na riria mwarimu acenjirio agioka mwarimu waheire wendo na agituma muturire wakwa na muthomere wakwa cenjie. Undu ucio niguo watumire nyende muno na ni gukorwo ngi influence uria wira wa guthomithia urutagwo. Riu ukuhota atia gwikindira na kwihanda wega kwambiriria mathukuru wahotire kumambiriria atia na nigetha riu nginya wikore haria ukinyete muthenya wa umuthi? Njuge ni ta uria maugaga na githungu your upsets become your setup tondu ndanjirie na guthomithia ngicoka ngituika wa kuruta wira wa wendia ngiruta wira na kambuni yendagia fast moving goods ngicoka ngiruta wira thiini wa stock exchange na no ndutite wira wa kwendia agricultural chemicals na thutha ucio nituonire undu ucio tondu wari thiini wakwa nituonire nyumba yari vacant thutha wa kugerera mathina maingi ni undu wa gutigithio wira hindi imwe hindi niguo mutumia anjiriirie guthomithia na agituika mwarimu wamenyekanite muno itura-ini riri
na thutha wa kũgĩa na kana gaitũ ka mũico ndacokire wĩra-inĩ, no tuona nyũmba yarĩ vacant ngĩmũria nĩ ũkũhota, akiuga ĩ, na ũguo nĩguo twanjĩrĩirie wĩra wa cukuru, na ngwĩciria no Ngai nake kũnyitithania kĩoneki kĩa mũndũ na wendi wa ngoro yake na ũndũ ũrĩa tũraga endete gwĩka akaũrehe ũkaingĩrana. Thutha wa kwanjĩrĩria cukuru ya natharĩ na gũkorwo atĩ mũtumia nake nĩetĩkĩrĩkĩte mũno gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ, ciana nĩ ciathire na mbere kũingĩha, na mwaka wa mbere tũgĩkorwo nĩ twakinyia ciana cingĩahotire kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ, na nĩguo naniĩ ndonire rĩu ndĩ join mũtumia harĩ ũhoro wa kũmanĩnji cukuru. Ngĩtiga wĩra January ya 1998 na tũgĩgĩtheremia wĩra na tũgĩkinya handũ tũkĩona nĩ tũrabatara mũgũnda mũnene, na tũkĩona advert yarĩ ya mũgũnda wa ĩka 5 harĩa Kagundo Road. Mũgũnda ũcio twendagĩrio mirioni 12, ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ũrĩ na mirioni ta 500 ũguo, na tũkĩ approach bengi ĩrĩa twabankaga nayo hĩndĩ ĩyo, magĩtũthiũrũrũkia finally makĩrega gũtũhe mbeca, no hĩndĩ ĩyo nĩ twakoretwo twĩrwo nĩ mũrata witũ hena bengi ĩtagwo, hĩndĩ ĩyo na anjirie gũtwĩra ĩrĩ Building Society, atĩ Equity nĩ marateithia andũ mũno mũno mũno, koguo no nyende mũhingũre account na Equity na nĩ makũmũteithia. Koguo nĩ twakoretwo twahingũra account mwaka wa 2005, na rĩrĩa twakĩagire gũkĩheo mbeca nĩ bengi ĩyo ĩngĩ tũgĩkora Equity, ngĩarĩria manager na akĩnjĩra this one we can fund, we can support. Na unfortunately by the time twaragia ndeto icio mũgũnda nĩ wakorirwo wathiĩ, na agĩkĩnjĩra no mũ identify handũ hangĩ nĩ tũkũmũgũrĩra, na nĩguo mekire, nĩguo twa identifyire mũgũnda ũyũ, magĩtũgũrĩra na magĩtũhe mbeca cia kwanjia mwako, na kuma hau tũtiacokire na thutha. Wĩra ũyũ kana ũndũ ũyũ wa gũkorwo wĩna mathukuru ũrutaga hihi ta ũndũ wakĩrĩire kuma oro tene toguo ũkĩnjĩrire harĩa kabere, kana hihi ũkoragwo wĩkĩrĩ biacara? Wa mbere nĩ ũndũ warĩ ngoro-inĩ yakwa kuma tene, wa kuona tũgĩcenjia maica ma andũ, ciana na bũrũri, na koguo ndioyaga tarĩ biacara. Harĩ niĩ nĩ kĩrĩa athũngũ metaga a calling, na ũngĩrora ũrĩa twĩkaga maũndũ ũmũthĩ ũyũ, niĩ kibinafsi ingĩrĩ na maũndũ mangĩ manene mũno, no twendaga mbeca ciothe ironeka tũgacicokio wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ witũ kwenda kĩndũ gĩtagwo excellence na kuona transformation kana ciana igĩcenjia mũtũrĩre wao na tuweke kuma ngoro thĩinĩ. Koguo but of course Bwana Njoroge ona kono kwandĩkwo ngĩandĩkĩtwo nĩ ingĩheagwo kamũcara, arĩa twarutaga wĩra nao arĩa ndatigire Stock Exchange maikaraga Karen, maikaraga Runda, nĩ tondũ no magĩthire na mbere na gũtheremia mawĩra mao kana ona wĩra wao wa kwandĩkwo. Koguo ona ithuĩ ona tũgĩkĩrutaga wĩra ũcio kuma ngoro, na ũndũ wothe ũngĩka kuma ngoro Bwana Njoroge, no kinya ũndũ ũcio ũngĩkũhe kanyamũ ga kũrĩa na ũgakĩona gathabuni ga gwĩthamba. Mwarimũ, nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ mathomo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, na kwĩna mũtaratara mwerũ ũgĩũkĩte wa gĩthomo wa CBC, na nĩ tũrakĩona aciari makĩnegena makoiga atĩ nĩ ũmaritũhĩire,
andå marakiuga atä rä u gä thomo gä tuä te nä kä a må rutani nä kä a må ciari oro ndå mwe na må rutwo hihi inyuä må rä tanyitä te mä rå-honge-inä rwa gä thomo må taratara å yå wa CBC mwä kä tie na njä ra må themba å rä kå? Hakwa personally na ta cukuru wa Tendacare å ndå å cio twamå kä rä te na moko merä nä å ndå nguga CBC for lack of good explanation na Gikuyu is the way to go, tondu CBC ina component ya values na bururi uyu kana the world at large, it will thrive on values, yeah. Na gutari values then society gets lost. Na uhoro wa aciari gukorwo ni maratuka involved, aciari bwana Njoroge ndiu kana okire muciari mwarekereirie mwarimu wira wothe. CBC irenda ku get all the stakeholders makorwo mari involved muturire-ini wa mwana ucio, na noho ungihota kumenya riria mwana waku arora kana riria areka wega no kahota kumurunga. Koguo nä njä ra ya kå må cokia kå rä ciana cianyu na ciana cianyu nacio cimå cokerere. Muthuri ti Evanson, hotete atä kwandarå ra mathukuru maku nginya ugakinya harĩa ũkinyĩte, hihi wĩna mathukuru maigana kana honge cigana cia mathukuru, arutwo wĩna igana, na ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra mũthemba ũrĩkũ? Kuma twanjia cukuru mĩaka ĩyo ndakwĩra rĩu ĩrathiĩ 25 nĩ gũgĩkoretwo na mathĩna maingĩ o ta ũrĩa ngũgĩkwĩrĩte hau mbere, no maũndũ maya nĩ mahũthaga mũngĩnyitana na the right partners, na ngwenda kuga atĩ the greatest partner especially ũhoro-inĩ wĩgiĩ finance akoretwo arĩ Equity Bank, tondu thutha wa kũ disappointwo nĩ bengi icio ingĩ Equity Bank nĩ makamire up, na nguga nĩ ngũkwĩrĩte nĩo matũteithĩrĩirie kũgũra kĩwanja gĩkĩ na gũtũhe mbeca cia kwanjia gwaka. Kuma hau nĩ tũcokete tũkahingũra macukuru, tũkagũra macukuru mangĩ merĩ marĩa twanjirie na umwe twanjirie na gũkombora, na twaheirwo mbeca nĩ Equity Bank kũhota kũgũra mwaka wa 2015 kũhota kũgũra cukuru ũrĩa wĩ Umoja, na mwaka wa 2017 2017 nĩ twacokire tũkĩgũra cukuru ũngĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Komorok ũrĩa ũrĩ size 2 times haha tũrĩ ũmũthĩ, na ũndũ ũcio wokire through Equity Bank, na nĩ gũchallengewo nĩ manager agakwĩra wĩna capacity ya kuoya mbeca na gũkũria wĩra waku ona makĩria ma harĩa mũrĩ through financing. Ti maita maingĩ ũngĩkora mũndũ agĩkwĩra atĩ no ngũkũhe mbeca cia gũkũria wĩra waku. Koguo Equity Bank nguga nĩ matũteithĩtie mũno mũno mũno, tondũ nĩwaigua ona Kabro paving ĩno ũrona gũkũ no matũteithĩrĩirie gwĩkĩra, na rĩu nĩ matũteithĩrĩirie kũgũra cukuru ũcio wĩ Umoja ũrĩa twatũraga tũkomboraga rĩu nĩ witũ, na ũcio ũngĩ wĩ phase 4 naguo no matũteithĩrĩirie kũgũra, na even as we speak ndĩna pre-approved facility ya kũgũra assets, mainly buses. Rĩu bathi ĩno ũrona haha bwana Njoroge, a brand new Mercedes bus, it's been financed, mbeca ciumĩte o kũu Equity, na ona ũmũthĩ ũyũ ingĩenda bathi ĩngĩ kĩrĩa ndĩbataraga kũmatwarĩra no invoice, ndĩna a pre-approved facility. So
bengi ya Equity, I can never thank them enough. Nĩ ũndũ wa improvement ya infrastructure nĩ tũhotete gũkorwo and of course gũkorwo tũkĩ excel wĩra-inĩ witũ. Nĩ tũhotete rĩu gũkorwo tũrĩ na ciana 2,000 excess of 2,100 ciana iria irathomera macukuru macio. Twina campus 5 gũkũ Komarok na tũrarĩ na game Utawala, which was the only rental. No yo nĩ tũrakĩhingire nĩ ũndũ wa gũkorwo itũmi ndiganu, one of them being it was a very small facility. Tũkĩrĩkĩrĩria tũrarĩrĩria horo wĩgiĩ gĩthomo mahinda marĩa ũkoretwo na mĩgomo mĩingĩ mũno thĩinĩ wa mathukuru, ũkaigua na icinirwo haha na icinirwo harĩa hangĩ. We ta mũrutani na ningĩ mũciari ũgĩthomithĩtie ciana, ũreciria nĩ ha mbini ĩtaranyitana wega na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ wothe nĩ kĩrĩkũ nĩgetha mĩgomo ĩno ĩgĩthire? Mwana ũrĩa wamũrera nĩguo akũraga na nĩguo ũrĩa wamũruta mũnini maũndũ macio ndakamatiga. Njuge much of what you see nĩ maũndũ marĩa ndarutirwo nĩ maitũ. Akanjĩra ndũgeke mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo, weka ũru nĩwe weĩka, maũndũ ta macio. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twateanĩirie maũndũ macio ma mũciari gũkorwo nĩ maraikara thĩ na mwana wake akamũtara. Woka cukuru mwarimũ nake ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ tiga rĩngĩ kuma kĩboko kĩeherio, tondũ ũcio noguo ũndũ ũrĩa moĩ. Ũkona rĩu ũhoro wa discipline nĩ ũthiĩte thĩ mũno. No truth nĩ atĩ ũma nĩ atĩ mwana tokinya kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ behavior modification, tokinya ĩkwo through corporal punishment, arĩria mwana ũcio mũtue mũrataguo, akorwo nĩ stress, policy makers a gĩthomo nao manyitanĩre, magakoragwo mathuthurĩtie maũndũ marĩa mangĩtũma ciana ikorwo na stress magĩthoma, na nĩgetha maũndũ ta maya ta mĩgomo ĩno tũrona ĩgakoragwo ĩtarĩ kuo. Koguo no ngĩthiĩ kaingĩ thiĩ macukuru marĩa makoragwo na discipline igũrũ mũno, ti kĩboko. Nĩ programs iria mathondekeirwo, ũka-keep mwana ũcio rĩngĩ ũkamũ-keep busy, ũkamuonia nĩ ũramũ understand, give them a listening ear. Right, na tũkĩrĩkĩrĩria mũhũri wakwa wa mbica wĩtagwo Mbũgua aranjĩra atĩ ena kĩoneki gĩa kwambĩrĩria cukuru, na hihi to Mbũgua hena andũ aingĩ mũno marakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, no nyende ũmarĩrie mũndũ wĩna kĩoneki na itanya rĩa kwambĩrĩria thukuru, ta mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa thukuru kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ũngĩmũtara atĩa? We mũthikĩrĩria kana we wĩroreire Inooro TV, no nyende gũkwĩra wĩra wa cukuru nĩ wĩra mwega mũno, tondũ nĩ wĩra ũcenjagia maica ma mũndũ. Tũrehagĩrwo ciana matoĩ kwandĩka kana kwaria gĩthũngũ kana ona maũndũ maingĩ mũno matoĩ, no mwana ũcio mũgĩcoka gũtigana nake oĩ maũndũ maingĩ mũno, no kona mũtũrĩre wake nĩ ũcenjetie. Koguo ũngĩkorwo na ũhoti no wega gwĩka atĩ kwanjia cukuru, no ũndũ ũcio naguo ũkorwo wĩ ngoro-inĩ yaku, ndũkawanjie tarĩ biacara, tondũ nĩ ũgũcemania na moritũ maingĩ, na ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ ngoro-inĩ yaku, hau noho ũngĩhota gũtoria huhũkanio icio irĩũkaga, na nĩ ũrĩroraga maumĩrĩra ma wĩra waku na magagũkenagia, na nĩ ũgũhota gũcenjia thĩ na bũrũri witũ ona itũra rĩanyu kũhĩtũkĩra ũndũ wa gĩthomo. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũrutani na mũthuri Evanson nĩ tondũ wa gũtũtarĩria ũhoro ũkonainie na wĩra wa ũrutani, ona ningĩ ona kwambĩrĩria ona biacara ĩno ya maũndũ makonainie na gũgĩthomithia
na mathukuru. Asante sana no kinyura gukinyeire ai handu njuriri ndi muciari kiu ni gugucokeria tuma mitambo-ini. Asante sana mirori ngwiciria no wakeiguira muthuri ti Evanson uria agitutariria uhoro konainie na wambiriria wa mathukuru na muno makiria hau arikia naho. Tafadhali muciari, murutani na murutwo reka ituke hamwe nigetha tunine uhoro konainie na migomo iria ikoretwo ikihanika thiini wa mathukuru maitu. Ni ngatho cia mwanya muno makiria aikari a guku itura ria Komarok, aingi magwitaga Koma, umuthi ni nyumu kwamukira ngeithi. Ngatho cia mwanya handu-ini ha muhuri wakwa wa mbica mundu gwitwa Mbogua oro undu umwe na muheani mwerekera wakwa gwitwa Wanja. Tucemanie kiumia giukite oro ha mitambo-ini ya Inooro TV. Ngwiraga ndi muonjoria na mbemwe Ng'ang'a wa Njoroge no umuthi ndi murutani na mbemwe. Ni ngatho cia mwanya tucemanie kiumia giukite. Asante.